Nĩ ndakũgeithia mũno mwĩroreri harĩa ũrĩ ũrerorera Gĩthima TV kana ũgatũkora kũrĩa thĩinĩ wa online. Mwathani akũrathime na agwĩke wega. Shalom, na nĩ kuga thayũ wa Mwathani. Njĩtagwo Pastor Kĩnyanjui na tũkoragwo na kanitha wa Voice of God Church and Ministries kũrĩa itũra rĩa Kĩno, opposite Mama Ngina Primary School. O hau ũguo opposite Mama Ngina mũkĩra ũyũ ũngĩ wa bara, hau nĩho tũkoragwo. Amen. Na nĩ nyendete Jesu. Amen. Na twĩ haha nĩgetha tũrute wĩra wa Ngai na twĩke ũrĩa Mwathani angĩenda tũkorwo tũkinyanĩire. Andũ aingĩ mararigwo Betty ũranjĩra njikare ndĩ mũkenu. Akauna njara. Akauna njara nderirwo. Ndekirwo. Ndĩrateire. Kũrahanĩkire. Ndirĩ mbeca. Kũhana kũhana. Na angĩ makaga gĩtũmi gĩa gũkena. Matukũ-inĩ marĩa tũratũra, tũratũra matukũ-inĩ ma andũ mena ũru mũingĩ wa ngoro. Na ũru ũcio ũrauma nginya na gũkũ nja. Mũndũ tũkamuona ũrĩa ahana atarĩ na gĩkeno. Woka nĩgetha twarie tũtakũhithĩrĩra. Na twarie kĩmwe gwa kĩmwe. Nĩgetha wanjĩra twethe solution ya harĩa twatigĩire ndereti-inĩ ya marakara. Karibu sana. Na rĩu thĩinĩ wa marakara rĩ, Nĩguo. Maandĩko matwĩrire mũtikanathũithie riũa mũrakarĩte. Tondũ nake James agĩtwĩra atĩrĩrĩ, tondũ marakara matiĩkithagia ũthingu wa Ngai. Na ũngĩririkana mũndũ wĩho wetagwo Kaini, rĩrĩa mathire makĩruta igongona mena mũrũ wa nyina Habili, rĩake rĩaregwo, Kaini nĩ arakarire. Na Ngai akĩona Kaini nĩ take offense. Na akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Kaini, mehia maku nĩ warakara na mehia makuoheirie mũromo-inĩ, but you must master it. Anger ĩyo rĩ, yacokire gũcũngĩrĩra kũraga mũrũ wa nyina na thutha ũcio akĩrumwo. Rĩu ithuĩ nĩ twa condemn anger, twoiga atĩrĩrĩ, marakara rĩ ti solution. No kinya rĩu tũheane solution, nĩkĩo twĩ haha. Kĩhonia. Solution nĩ gĩkeno. Gĩkeno. Na thĩinĩ wa gĩkeno rĩ, no nyende Betty tũrore gĩkeno na njĩra cigana ũna nĩgetha tũrie atĩrĩrĩ, gĩkeno kĩagĩire goro ũguo nĩkĩ? Because anger is so cheap. No gũcemania na mũndũ genuine ũthekete kinya ngari-inĩ ahurũkĩte ũguo, kana ũcemanie na mũndũ ũrathiĩ na bara akenete. It is very rare. Andũ rĩu makoragwo, nĩwona ta rĩu hau ũguo twĩ kamera-inĩ, ndĩratheka tondũ nĩ ndĩrenda kũ reflect topic ĩrĩa ndĩra, nawe no kinya ũmachi oro ũguo. No twathiĩ off camera, ũgacoka hau online ũgatwarana na ndeto ĩrĩa yuma ho. Atĩ nyonie andũ aya ndĩ sawa. Nyonie andũ aya ndĩ sawa. But the reality nĩ atĩ gĩkeno kĩna goro mũno thikũ ici. Andũ mararĩha mbia nyingĩ mũno nĩgetha maingĩre comedy show. It is true. Kũrĩa gĩkeno kĩ very expensive. Mũndũ agathiĩ akarĩha ticket harĩa mũrango-inĩ, aikare mathaa kinya mana. Ũngĩ agatonya kĩrabu, akarara akĩnyua, akainũka gũgĩkĩa, agĩcaria gĩkeno. Ũngĩ akaruta mbia tũire athũkũmaga athũkũmaga akiugaga atĩrĩrĩ, nĩ ngathiĩ holiday kũndũ kũna, mabũrũri ma na nja. Joy is so expensive. Andũ ona ĩgĩtuĩkĩte biacara, kambuni nene mũno cia gũtwara andũ Dubai, Zanzibar, Malindi, Ndiani, nakũ nakũ. Tũgĩetha gĩkeno. Tũgĩetha gĩkeno. Ona kanitha-inĩ rĩ, iria cina comedy nyingĩ rĩ, ihana ũguo. Oh my. Mũndũ wĩkaga jokes angĩhingũra ministry ũmũthĩ, ĩna kinya hema ingĩ overflows. Unfortunately, niĩ ndiũĩ gũ crack jokes. Gĩkeno kĩna goro atĩ kũrakĩa Sunday ũguo, ũkoria nĩ kanitha ĩrĩkũ ĩtũmaga andũ matheke. Matheke. Ũkahũra ngari mwaki kilomita mĩrongo na maguta watonya harĩa gas station ũrĩa me igũrũ, ũgathiĩ kũu tondũ gĩkeno gĩpackagĩtwo gĩgatuĩka so expensive. Nĩkĩ kĩratũma twarie ũhoro wa marakara? Tondũ nĩma marakara nĩ tũrona effect ciamo, tũkona ikuũ, tũkona ndigano, tũkona mĩtũrĩre hopeless. Twakodemu marakara rĩ, gĩkeno gĩkĩ gĩkuma kũ na nĩguo kĩgĩire goro? Atĩ nĩgetha ndũgame harĩa ũguo ndĩ mũndũ mũkenu, hũrwo kabica kega ngũikia online, no kinya njarie mbeca cia gũthũkũma nguo ĩno nĩgetha hũrwo mbica ndĩhe ngoro nĩgetha kĩndũ kĩu kĩoneke ta ndĩ na thayũ na gĩkeno. Gĩkeno gĩkĩ nĩkĩ gĩtũmĩte gĩkorwo gĩkĩatakwo na gĩgakorwo gĩgĩpackagwo expensively nĩgetha tuonio nĩ impossible gũkena. No nyende tũrore maandĩko ma Ngai. Nĩguo. Ngwĩre ũhoro wa gĩkeno rĩ, Nĩguo. na tũtigũcokera hau ngirigaca atũinĩra, tondũ ĩyo nĩyo yuma main top, main text yakwa. Afilipi 4 mũhari wa 4. Na aina oiga atĩrĩrĩ, ikaragai Ikaragai mũkenete mũkenete nĩ ũndũ wa Mwathani, Mwathani. na nguga o rĩngĩ Kena- ikaragai mũkenete. mũkenete. Nĩ Paulo ugĩte ũguo. Now gĩkeno gĩkĩ rĩ, karĩ kĩrĩkũ? No nyende ũthomere rĩrĩ thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 2 mũhari wa 18. Kĩambĩrĩria 2 mũhari wa 18 rĩ, tũrakora Ngai akĩũmba Adamu. Omba Adamu, ambire akĩmũmbĩra indo cio, akĩmũmbĩra gĩa kũrĩa nĩguo mũgũnda wa Edeni, matunda, akĩmũmbĩra nyamũ, thahabu ciothe, indo ciothe na maguta ciarĩ o gũkũ thĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ Ngai ombire thutha wa thikũ ya gatandatũ. No thutha ũcio rĩ, Ngai arora Adamu rĩ, akĩona ti mũkenu. Ta tũthomere verse 18 wone ũrĩa Ngai ekire nĩgetha mũndũ akene. Ningĩ Jehova Ngai akiuga atĩrĩ, Ti wega mũndũ ũyũ aikare arĩ wiki, nĩ ngũmũmbĩra mũteithia ũrĩa ũmwagĩrĩire. Nĩ ngũmũmbĩra mũteithia Mũteithia. ũrĩa ũmwagĩrĩire. Ĩyo nĩ compliment. Nĩ ngũmũmbĩra a suitable companion. Ũguo Ngai aroiga atĩrĩrĩ, ndarora mũndũ ũyũ ndona the joy ĩrĩa ndĩrendete akorwo nayo nĩ nyamũ, nĩ thahabu na betha, nĩ ũnene, na gũkorwo nĩwe ũraruru. Nĩ dominion. Dominion. Ndanagĩa na gĩkeno. Ngai arora mũndũ akĩona this man is not finished. He is not complete. Ũrĩa ngũmũmbĩte arĩkĩrĩre rĩ, ndanarĩkĩrĩra the joy. Na warora verse 23, aikũrũka verse 23, ũigue Adamu, Adamu ndainĩte praise and worship handũ hangĩ. No warora verse 23, rĩrĩa Madamu yokĩrire ũguo, Akĩina ma mũthuri ũcio. Akĩina praise and worship. O nĩguo Adamu akĩinire. Mũndũ ũcio akiuga atĩrĩ, hĩ, rĩu rĩ, rĩrĩ nĩ ihĩndĩ kuma mahĩndĩ makwa. Amen. Na nyama cia mwĩrĩ wakwa. Arĩtagwo mũndũ wa nja. Tondũ arutirwo kuma kũrĩ mũndũ mũrũme. Akiuga rĩrĩ nĩ ihĩndĩ rĩa mahĩndĩ makwa. Rũu thĩinĩ wa Hebrew rĩ, andũ arĩa tũthomete Hebrew, Hebrew language ĩrĩa yandĩkĩte kĩrĩkanĩro rĩ, tondũ Old Testament yandĩkĩtwo na Hebrew rĩ, verse 23 is a song. Nĩ rwĩmbo ainire. Akiuga maya nĩ mahĩndĩ, ndiũĩ nĩ he mwarĩ wa ithe witũ ũtũinagĩra rwĩmbo rũu, mahĩndĩ ma mahĩndĩ makwa, nyama cia nyama. Ĩĩ, ũguo ainĩte rĩ, nĩguo Adamu ainire. Ndĩciragia acuhaga na mĩcungwa kũu, agathiũrũrũka ũguo, akanyita mũkorobia, akagoca, akoiga maya nĩ mahĩndĩ, just the match. She is my match. Ũyũ nĩwe ndetagĩrĩra. Na kumagia na hau rĩ, ũngĩikaikũrũka rĩ, Ngai arora rĩ, ona matierire Ngai thengio. Hatirĩ ngatho mũndũ acokirie. In fact, Ngai amarorire makiumĩra, tondũ ndĩciragia Adamu ona mũhiki ũrĩa ahana rĩ, amwĩrorera ũguo, aigua gĩkeno nĩ gĩakinyanĩra rĩ, ngwĩciria amũigĩrĩre guoko kĩande, makĩhutia bara mũgũnda. Ngai amarora oigire atĩrĩrĩ, na arĩa Ngai anyitithanĩtie gũtikanagĩe mũndũ ũkũmatigithania. The joy was stamped. Hallelujah. Ngai nĩwe wombire gĩkeno na ambire kũhe mũndũ Adamu. Ũmenye mĩguongo, njogu ciarĩ ona mĩguongo yao. Huria ciarĩ ona mĩguongo ya hĩa ciacio, na kwarĩ ona peacock, nyoni iria thaka mũno, na irio na mĩthemba yothe, na gũtiarĩ mĩrimũ. Maũndũ maya mothe Adamu arĩ namo, but they did not become the joy ĩrĩa Mwathani arorire akĩona Adamu no atigĩtie. Ngai nĩwe kĩhumo gĩa gĩkeno. Omba mũndũ amũmbĩire gĩkeno. Ũndũ wa kerĩ, Jesu Kristo rĩrĩa okire rĩ, na no nyende ũnjorere thĩinĩ wa John 15 verse 11, Jesu Kristo harĩ ũndũ oigire wa gĩkeno, akiuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa Ngai arĩkirie kũmbĩra Adamu gĩkeno na gĩgĩtuĩka tampered with, thĩinĩ wa John 15:11 Jesu harĩ ũndũ oigire, ta tũthomere. Ndamwĩra maũndũ macio nĩguo gĩkeno gĩakwa kĩgĩe thĩinĩ wanyu. Gĩkeno gĩakwa kĩa Ngai rĩu kĩgĩe thĩinĩ wanyu, nakĩo gĩkeno kĩanyu gĩkinyanĩre. Gĩkinyanĩre. Ndoka, I gave Adam the joy. Mehia nĩ mokire, now Redeemer has come, mũtũkũri. Kũu mehia makuire gĩkeno rĩ, agĩũka nĩgetha rĩu gĩkeno atũcokerie, kiuga ndamwĩra maũndũ mau nĩgetha gĩkeno gĩakwa kĩgĩe thĩinĩ wa kĩgĩe rĩu thĩinĩ wanyu, nakĩo rĩu gĩkeno kĩanyu gĩkinyanĩre. I come to complete your joy. Hallelujah. Ũguo the source of joy, Ngai nĩwe kĩhumo kĩa gĩkeno. Gĩtũmi kĩa Jesu gũka kĩarĩ kũ restore the joy. Nake Jesu rĩ, agĩcoka agĩthiĩ. Ĩ nake Roho Mũtheru wĩra wake nĩ ũrĩkũ? Galatians 5, Agaratia 5 mwari wa 22 rĩ, harĩ ũndũ twĩragwo rĩgiĩ itunda rĩa Roho Mũtheru thĩinĩ wa Galatia 5. Ngai rĩ, nĩwe wombire gĩkeno. Jesu rĩ, akĩũka gũcokia gĩkeno, nĩguo twathoma John 15. Ĩ nake mũteithia wĩra wake nĩ wa ndũ? No rĩrĩ, maciaro ma Roho nĩ wendani na gĩkeno. Kinyia hau. Thank you. Ũcio ũngĩ nĩ egũthoma hau Agũthoma hau hangĩ. Hangĩ. Maciaro ma Roho rĩ, nĩ gĩkeno. Nĩ gĩkeno. Ũguo the work, tugaga the work of the Holy Spirit is to preserve the believer. Na preservation ĩmwe rĩ, is to make sure that your joy does not fail. Na preservation nĩ ũrĩa tũikagia indo fridge itikahohe na itigathũke na itigatuĩke stale. Roho Mũtheru wĩra wake nĩ gũ preserve the joy in its freshness, nĩgetha gĩkeno gĩakwa rĩ, gĩgakoragwo ti fake. Gĩkeno gĩakwa gĩgakoragwo gĩtira affectwo nĩ rugarĩ. Fridge ũngĩmĩiga ona riũa-inĩ, indo ciaku cigũikara, as long as ĩ thĩinĩ wa thitima, cigũikara cirĩ o O fresh. Ũguo nĩ kuga waikara thĩinĩ, waikario nĩ Roho wa Ngai rĩ, ona gũkũ nja kwĩna icanjama na maũndũ marĩa mothe mararũa na ithuĩ rĩ, the joy of the Lord will not be affected. Hallelujah. Ũguo ndũgũ fake the joy. Ũgũkorwo wĩ joyous. Na nĩkĩo mũtungatĩri Paulo aratwĩra atĩrĩrĩ, ũguo ngirigaca aina mũtungatĩri Paul, na rĩu hĩndĩ ũgũthoma hau. Nĩngũthoma. Afilipi 4 mũhari wa Afilipi 4. 4. Paul akoiga there is no excuse why anyone should not be joyous. Gũtirĩ na rumu ya gũkorwo wĩ mũrakaru, na nĩkĩo maandĩko kinya maraheana timeline ya marakara. Riũa rĩtikagerie gũthiĩ thĩ ũrakarĩte. Why? Philippians 4:4. Ikaragai mũkenete hĩndĩ ciothe mũrĩ thĩinĩ wa Mwathani. Ona nĩ nguga o rĩngĩ, ikaragai mũkenete. Ikaragai mũkenete. No menye Paulo athomete language ciothe. Na thĩinĩ wa Greek ũngĩcokera maita merĩ ũndũ nĩ ta kwĩhĩta ũrehĩta. Nĩkĩo waigua Jesu akiuga, "Truly, truly, I say to you." Jesu okire hĩndĩ ya Ngiriki, ũguo aragia kĩngiriki, "Truly, truly, I say to you." Nake Paul kinya nĩ mwarimũ wa ndeto ĩno, athomete Ngiriki yothe. Rĩu aroiga atĩrĩrĩ, ikaragai mũkenete thĩinĩ wa Mwathani, na nguga O agacokera rĩngĩ kuga atĩrĩrĩ, brethren, gũkorwo ũtarĩ na smile rĩ, ni hatia. Nĩ dhambi. Ũbatiĩ kũnyitwo wohwo, we ũrũgame mbaũ-inĩ, ũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma ũkorwo wĩna ũthiũ mũrakaru? Andũ othe mabatiĩ kũnyitwo, njera ciothe ibatiĩ kũihũra ũguo. Mũndũ akũhota gũikara akenete atĩa nĩ arakwĩrĩirwo nĩ mũthuri wake kana mwana, ena cira, ena mathirĩ, nĩ mũrwaru? Ngũikara atĩa ndĩ mũkenu? Ndirĩ mbia, ndirĩ wĩra, nĩ kũritũhire. Ngũikara atĩa ndĩ mũkenu? Tuoiga atĩrĩrĩ, source ya gĩkeno rĩ, no Nĩ Ngai. Twoiga Adamu ombwo nĩ Ngai, kĩrĩa Ngai amũheire kĩa mũico, tondũ thutha wa Hawa kũmbwo gũtirĩ kĩndũ gĩkĩ kĩombirwo, nĩ gĩkeno. Gĩkeno. Ũguo aneirwo a living package, akĩrwo, "Adamu, niĩ ndakũnengera gĩkeno." The source of joy is being in the Lord. Na nĩguo Paulo aroiga, ikaragai mũkenete mwĩ thĩinĩ wa Mwathani. Thĩinĩ wa Mwathani gũtikuagwo, thĩinĩ wa Mwathani gũtithĩnagwo, thĩinĩ wa Mwathani gũtirwaragwo, thĩinĩ wa Mwathani. Hey, praise the name of the Lord. Hallelujah. Ũũ nĩ kuga gĩkeno gĩkĩ rĩ, angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa Mwathani rĩ, kinya marĩa maragwĩkĩkĩra rĩ, it is already factored by God. Ngai nĩoĩ mũtũrĩre waku. Ũngĩrora ũrĩa Jeremiah atwĩraga thĩinĩ wa Jeremiah 29 verse 11, nĩ ũtanombwo nda-inĩ ya mami wanyu rĩ, nĩ ndakũĩ na ngĩkũbangĩra. Kũmenyana kũu nĩ kuga atĩrĩrĩ, before the present and in the future. Ũguo Ngai arorete igũrũ ũguo akona mũico na kĩambĩrĩria. Ũguo haha ũragera rĩ, Ũrĩa ũtamenyaga rĩ, ta rĩu ũngĩoya kamũtĩ, Beti, ũguo rĩ, wambĩrĩrie gũtambithia kĩmbu haha kana thigiriri rĩ, gĩtingĩona mũico wa kũrĩa kĩrathiĩ, na no ũkorwo ũnyitĩte kamũtĩ kau ũguo, gĩakinya mũico haha no kũgwa. No Ngai rĩ, kana tuge rĩu we ũnyitĩte kamũtĩ rĩ, ũrona mũico, ũkamenya haha nĩho gathirĩire, na no ũkorwo kinya haha nĩ ũgwĩkĩra kabaũ ũguo ũguo. Thigiriri yakinya haha rĩ, ĩgũthiĩ ĩkiugaga, "Ndĩrakorire kĩrĩma, niĩ ndĩrakorire kĩrĩma gĩtangĩambatĩka," no nĩ karũbaũ wĩkĩrĩte hau, just maybe miles iria yũkĩte. Ti kũmĩnina. Rĩu ithuĩ tũthiaga tũgakora ũndũ agakora marĩ ndabutwo wĩra, ũkoiga, "Rĩu Ngai, gĩkeno gĩkĩ ona ũroigaga ũhoro wakĩo rĩ, kĩngiuma nakũ?" Nowe nĩoĩ hau nĩ ekĩrĩte irima kana agekĩra karũbaũ kana hena kizuizi hau. Tondũ e igũrũ, God is not in time, God is above time. Above time. Ũguo e haha igũrũ nĩ arona kinya ngoma kũrĩa ĩhithĩte tũtaimono, agatũrora ũguo. Ndiũĩ kana wanambata ngoroba igũrũ ũkerorera Uhuru Highway harĩa university wĩ ũguo, wĩ ngoroba-inĩ ĩyo ya igũrũ, ta rĩu ta Anniversary Towers, ngoroba icio ciothe ũngĩthiĩ ta ngoroba ya 22 rĩ, tondũ ndanakorwo kuu ngoroba ya 22 rĩ, ũrore thĩ ũguo rĩ, mũndũ onaga tũkari tarĩ toy, ũrĩa kaboi gakwa gatwarithagia tũtoy ũguo. Ona ndũngĩmenya V8 nĩ ĩrĩkũ. It's true. No menye V8 nĩ ĩrĩkũ. It's true. Ciothe tuonaga tũhana ũguo, tũmaũndũ twa magegania. Ngai onaga maũndũ mothe mahana ũguo, no we wĩ the same ground rĩ, ũrona gĩkĩ nĩ gĩkari kĩrĩa gĩtungu, gaka nĩ karĩa kanini, ũkambĩrĩria kũgegaga wĩ hau, "Ngai, no nginye haha? Aya makinyire atĩa haha?" No mũkũmbi rĩ, aracirora ũguo, ici nĩ toy, nĩ toy nene, toy nyinyi ũguo. Maũndũ rĩu, maũndũ maya matũkoraga rĩ, it's about your mindset. Meciria-inĩ maku, ũngĩtĩkĩria ũtuĩke intimidated nĩ maũndũ marĩa mena andũ arĩa angĩ, weherie joy yaku kuma the source, wamĩeheria kuma kwĩ Ngai, wambagia kũrora maũndũ ũrĩa mahana. Na rĩrĩa yothe twarora maũndũ rĩ, ũngĩrora na Paul nĩ atwĩraga atĩrĩrĩ, "Do not be anxious about anything," mũtigatangĩke ngoro nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no na ũndũ wa mahoya rĩ, menyithagiai Ngai ũrĩa mwendaga. Ũguo rĩ, maũndũ maya moka, na nĩkĩo mahoya me ma bata na kwĩrigicĩria na andũ mahoyaga, tondũ rĩrĩa wakuĩrwo rĩ, that's when you really need that support. Na support ĩyo no ũremwo nĩ gwĩsupporta, no your prayer partner, mũndũ genuine ũrĩa mũkuanagĩra mĩrigo rĩ, nĩ ekũmenya this point Pastor Kinyanjui nĩ mũtindĩke. Gũgabatarania atĩrĩrĩ, ona Peter rĩrĩa manyitagwo rĩ, kanitha githĩ tiguo wehingagĩra nyũmba? Ũngĩririkana the case of Rhoda, kairĩtu karĩa kamuonire ngĩti-inĩ akĩringaringa, kanitha wanyitanĩte ũkahoya nĩgetha kũrĩa hinya umaga rĩ ũrekererio, kũrĩa gĩkeno kiumaga rĩ kĩrekererio. Ũkore atĩrĩrĩ, ndũrĩ na thayũ tondũ maũndũ nĩ mega, wĩna thayũ tondũ wĩ thĩinĩ wa ũrĩa ũthondekaga maũndũ. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Ũguo nĩ kuga maũndũ marĩa matũrigicĩirie rĩ, nĩ tũrabatara kwĩyũria atĩrĩ, do they continue, do they carry, do they contain the true joy? Tondũ joy ĩpakĩjĩtwo nĩ caitani, na niĩ nĩ tũrĩaria ũhoro wa thayũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Maũndũ maya mothe magapakĩjwo na goro, tondũ maũndũ mothe moimaga kwa Ngai me goro. Ũguo nĩkĩo ũrakora gĩkeno andũ marathiĩ gũkĩgũra, mũndũ akarĩha tiketi mũrango-inĩ ya 20,000, mũndũ agathiĩ akarĩha ũtukũ ũmwe mbia 20,000, na nĩ iria gũtarĩ ũrarĩ ũtukũ ũcio ũmwe ũgĩkena, no kwaroka rũcinĩ, the reality Hits you. is still there. Ũguo ũgetio maita merĩ no ũranetwo rĩmwe, tondũ reality rĩ, nĩ ũramĩcerithĩirie. Ũngĩrandirĩte na thĩna waku ira, rĩu ũratũma ũrare, rĩu kinya wĩna nderu thĩna ũcio, rĩu ũracemanĩtie na thĩna kamwana, rũcinĩ ũracemania na mũthuri. Thĩna mũthuri. Thĩna mũthuri. Thĩna wĩna nderu. Ĩni ũkerwo atĩrĩrĩ, ndũrarĩhĩte rent, ũrathire ũranyua tũrĩa tũrarĩ twa rent. Mwanya cukuru rent. Nĩ irahingũrirwo. My God. Rĩu ũrakora rent landlord arĩ o hau, na cukuru mwana waku arĩ o hau, na mũtumia ũrĩa ũrakũririkania ũrĩa ũgerekire arũgamĩte hau. Arĩ o hau. Nena namba cia pastor kũrĩa mũthomaga, akaigara gĩkwĩra mũtungatĩri nĩgetha kĩiko gĩkĩgwa ndikareragwo ndirĩ ndagũithirie, ũkarĩo nĩ mũtwe. Oh God. Tondũ ngoma atũraga ahĩtanaga na kĩrĩa gĩothe whose source is God, because the devil is against God. The devil is never against men. He is after the creation of God. Nigetha ugoci ndukanacoke kwĩ Ngai wage na ũrĩre. Ũguo rĩ, gĩkeno rĩ gĩkoragwo thĩinĩ wa Ngai. Na nĩ twarora steps tuona atĩrĩrĩ, Ngai we mwenyewe nĩwe mwene gĩkeno. Nĩguo. Arora mũndũ ũrĩa ahana, tondũ wa ũrĩa endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ, agĩtũmana rĩngĩ. Jesu Kristo oka amerire, gĩkeno gĩakwa nĩkĩo ngũmũnengera nĩgetha kĩanyu gĩkinyanĩre. I come to perfect your joy. Agĩcoka akiuga, ndikũmũtiga ta ciana cia ngoriai, nĩ ngũmũtigĩra mũteithia. Na maandĩko matwĩra maciaro ma Roho nĩ gĩkeno. Nayo ndungata ya Ngai ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa New Testament, ũrĩa wandĩkĩte almost 13 books in the New Testament, na Apostle Paul, okoiga atĩrĩrĩ, "Rejoice in the Lord always, and again I say, rejoice." Rĩu ngoma rĩ, ahũrĩtwo mahũra mau atĩ kinya igũrũ nĩ rĩreka effort nĩgetha kũgĩe gĩkeno rĩ, caitani katagĩ ndarĩ na long sleeve ta ithuĩ. Ĩĩ, ndĩraigua arathiĩ na kĩrĩa era tũvesti nĩgetha eherie gĩkeno. Andũ ũrakora marahikania ira, ũmũthĩ gũgĩkĩa. Ĩtariĩ na kĩ? Ai, ai, ai. Metanĩte mĩrura. Eh? Ĩ, ũrarora ũguo, ona mũrahikanirie ira, mwĩ honeymoon, rũcinĩ ũgakia thimũ ũguo, ka message ka mbere karĩa karaingĩra harĩa mũkĩrorera mbica na mũhiki waku, ma nĩ ka mũhiki ũngĩ. Ngai. Ũkanyita na ũrĩmwe. Ndamũra haro ĩrĩa kũgwa handũ hau, andũ magatiganĩra honeymoon handũ ha gũkorwo atĩ nĩguo Megĩkeno-inĩ. masil mũno, because it is the work of the devil, demons, nigetha kĩhiko gĩkĩ gĩtikanagocithie Ngai na nigetha gĩkeno gĩtikanakinyanĩre thĩinĩ wa andũ. Andũ othe mendaga kũrĩa kũrakenwo. Nĩkĩo warora kinya kanitha iria ciĩna mathekania, andũ nĩkuo marĩ. Warora comedy theaters, andũ nĩkuo marĩ. Woka online weke kaũndũ ka mathekania, andũ mararora. Ingĩra ũkona TikTok. 1.2 watching 6000. Ingĩra TikTok. Waingĩra TikTok, andũ maikarĩte ũguo, kũu nĩkuo mecetete ũguo na tũti na nĩ data. Mũndũ arekĩra data ya ngiri, akerorera ngiri yake ĩgĩthira ũguo, agagĩka yathira na ihenya atĩa, agekĩra ĩngĩ, na ndarĩ mbia cia kũgũra ndawa kinya We. maũndũ mangĩ, tondũ gĩkeno, nobody can live without joy. Na he mũtungatĩri tũtungataga nake na ena mĩaka mĩingĩ ona mũtũrĩre-inĩ wake, no anjĩraga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ onete athiĩte kinya depression-inĩ na Ngai akamũcokia, anjĩrire atĩrĩrĩ, na nĩ mũrathime, anjĩrire, "Pastor Kinyanjui, you are a young man, no reke ngwĩre, caitani angĩoya indo ciaku ciothe, oe ngari, oe nyũmba, oe ona riri waku, ndarĩ kĩndũ oete. No angĩkoya gĩkeno gĩaku, ona wĩna mũtoka na wĩna family na wĩna kanitha, My you have God. nothing. He has taken all." I went out researching, what did she say, tondũ nĩ mũndũ mũthomu nena mĩaka, he's past 70, na anjĩrire ũguo atĩ ngoma no oe mbia, oe Matakaya. material, oe maũndũ maingĩ, no atarĩ aroya gĩkeno, ndoete onake. Angĩ manage kweheria gĩkeno gĩaku ũguo, that's it. Because we marry for joy, we buy cars for joy, we eat for joy, we go to church for joy. God is joy. Wow, maũndũ ma tũraigua ũmũthĩ, very profound. Keep going. Praise the Lord. Hallelujah. It's amazing. Rĩu ũngĩrora maũndũ Gĩkeno maya nĩ kĩa mothe, goro ũguo. Gĩkeno nĩ kĩa goro, no gĩkeno kĩheanagwo nĩ Ngai burĩ hatarĩ thogora, tondũ Ngai nĩwe waheire Adamu. Jesu Kristo we mwenyewe ndendeirie arutwo. Gũtirĩ handũ Roho Mũtheru endagio. Gĩkeno nĩ burĩ, no kĩgoro rĩu, tondũ nĩ caitani ũrakĩhe thogora nigetha andũ mone atĩrĩrĩ, gũtirĩ gĩkeno. Andũ mone atĩrĩrĩ, gũkũ thĩ ĩno rĩ, ĩrorete gũcinwo na gũtirĩ ũguo gũkũ nĩ ũtũre kĩa hinya na wĩhũrithanie, na akorwo ti mũthenya waku kana ti mahinda maku, you are useless. Tondũ wĩra wa ngoma, maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa John 10:10, mũici ndokaga nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ tiga aiye, Aiye. onũhe na orage. Ũguo caitani okaga nĩgetha aiye, akũiye kuma kwa Ngai, because our source is God. Akũiya-rĩ, ambagia mission ya gũkũnũha Kũnũha. Nĩgetha ambe ũte wĩra, ũte afya, ũte family, ũte kĩrĩgĩrĩro, ũte maũndũ, acoke akũrage. That's the mission of the enemy. Ũguo caitani mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, arahang'ia andũ. Ukona ona watonya kinya thiini wa online, maundu maria urerorera ri no maria mangikuhe, tondu enemy ĩmwe nene muno, ah, moro ithe witũ Betty, enemy ĩmwe ya gĩkeno nĩ comparison. Rĩrĩa rĩothe ũkeringithania na mũndũ ũcio ũngĩ, na ti ũgoce Ngai for the miles atwarĩtwo nĩ Ngai, no nĩ wĩnyarare, ũrore how far am I, andigĩte naki in the mind. Ũngĩkorwo ũrethima, ũgathima mũcara waku na wa mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa kwĩnyarara kana nĩ ũndũ wa pride, ũrore kana nĩ ũmũkĩrĩte, ũkorwo ũkĩmenya atĩ wĩ njĩra-inĩ ya gũte gĩkeno gĩaku. Tondũ ingĩkorwo mũthĩ ndĩrarĩhwo 50,000 na ũrĩa ũnũmĩrĩire ararĩhwo 30,000, na hau nĩho gĩkeno gĩakwa kĩrĩ, ĩkũngĩrehwo mũndũ ũngĩ senior arĩhwo 100,000, ngambĩrĩria kũrora ũcio wa 100,000, na tondũ already nĩ ndĩrarĩ na mentality ya kũrora ũrĩa wa 20,000 harĩa thĩ in a despising way, ũguo naniĩ nguona ta ũrĩa aranyona ndĩ despised, my joy is gone tondũ wa comparison. Andũ ũngĩrora harĩa tũrĩ, Kwĩringithania. Competition. Ng'ania tũrathomaga nake kanitha nĩ aragũrire matakaya. Tũrarĩ praise and worship team imwe. Niĩ ndĩrathiĩ na V V11. Tarora rĩu V ĩno 11 rĩ, ũkaigua na wambia kuga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ gũkũ ndĩrariũka na magũrũ ta mahiũ. Rĩu we werora ũkarigwo We nyarara. Rĩu wetara na gatagatĩ ka mahiũ ũkĩmenyaga gatirĩ Jesu ndatũmirwo ke akuĩre ng'ombe. Rĩu we wecokia thĩ, wona atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ũratwara ngari rĩ e mbere na ndũnamũkora. Ũmenye ngari ĩyo rĩ, ona ĩragũrirwo atĩa? Ona tũgũkinya nĩ ya brother yake kana no mũndũ tu ũrakiri ũguo aramwĩra atĩrĩrĩ, ũnumagĩrie ngari ĩ, ndathiĩ rũraya ĩ. Kamũira njoke. Kamũira ngĩcoke rĩ, ndũkiumagarage nayo. Kana no gũkorwo nĩ ũrigithathi wake wothe anetwo waku ĩ mũigĩre. Na ningĩ no gũkorwo atĩrĩrĩ, ah, we kĩroto gĩaku ti ngari, tondũ nĩ tũtiganĩte. Kũrĩ andũ kĩroto kĩao nĩ kwandĩkwo wĩra. Ta rĩu niĩ ndirĩ kĩroto gĩa kwandĩkwo, niĩ ndingĩandĩkwo nĩ mũndũ. Niĩ ndĩ kĩoneki-inĩ kĩrĩa ndetĩirwo nĩ Ngai. This is my joy. Ũguo kuona mũndũ akĩhonoka, ta rĩu ira ndĩratindĩte Nairobi, ndĩrahũrĩrwo thimũ, ndĩrerwo atĩrĩrĩ, ha e mũthuri thaa kũrarĩ thaa 9 okai na arenda kũhonoka, na aroiga ndaroima gũkũ atahonoke. Atahonoke. Ndĩrakiuga atĩrĩrĩ, ũrĩa wĩkuo ndakĩmũhoya, aroiga ĩĩ kinya pastor oke. Rĩu niĩ ũngĩranyonaga ngĩhang'a Nairobi nĩgetha thiĩ mũndũ ahonoke. Ah, ũngĩraigua tarĩ rũni ndarĩhĩrwo mĩeri 6 karĩa ndĩ nako. Nĩ gũkena because I am in my vision, in your assignment. In my assignment. This is my V8. This is my mansion. I'm telling This is you. my heaven. Kuona mundu ndatamenya ma njambe ĩyo ĩrahonokire nginya ngĩmũthomera, ngiuga, "Pastor, ĩkĩ ũrathoma kiugo na ndĩroria wambe ũnyũmbe moko niĩ twaranagĩrie. Bwana asifiwe, ndĩ mũhonoku." Ngoiga Ngai wa matirĩ ũmũthĩ ndĩrarĩa gũkũ ndĩrona gatarĩ buffet njarĩirwo hau, the joy of the Lord. Amen. Rĩu nake ũcio ũngĩ rĩ, arakenio nĩ ngari, atũire arotaga muthenya ũmwe nĩ nga drive, e gĩkeno-inĩ gĩake. Ũngĩ nĩ visa araheirwo. Rĩu wagĩkompea na mũndũ ũyũ, na we wĩna kĩroto gĩaku na ti photocopy yake, we gĩaku nĩ original. Ũguo comparison ici ciroraga andũ rĩ, atĩ kũhũrĩrwo thimũ mũndũ ona akũria andũ rĩ, wona wĩra ndũkĩreke ngũikie ngiri, waikio ngiri ũkari ũkambia kwĩyũria atĩrĩ, na nĩ ma nĩyo kwendaga ũgĩe, na rĩu nĩ agũikĩria, ũkaiga atĩ no ndũĩ mũndũ aranjikĩria nĩgetha na niĩ rũciũ ngagĩcokia guoko. Rĩu ningĩ nĩ waga kũhũthĩra ngiri ĩrĩa, wambia kwĩruta mahĩtia, wambĩrĩria ningĩ kwĩnyarara, because the devil is on a mission. Na gĩkeno rĩ, mũndũ ona ahikania na cikaro-inĩ, no nyende kuga ũguo rĩ, rĩrĩa andũ mahikanĩtie rĩ, we were married for joy. It's true. Tondũ mũtũhei assignment ya kĩhiko rĩ, he gave us for joy. Adamu matiambire kũheo ciana. Adamu matiambire kũheo maũndũ, maheirwo mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Adamu ona ndirona handũ aramba kwĩra hana a Eve atĩrĩrĩ, mĩtĩ ĩno ũrona gũkũ mũgũnda rĩ, no ũrĩe kĩrĩa ũngĩenda, nĩ yakwa, kana okorwo ngakuonie njogu rĩrĩa ũrenda kũmatha mĩguongo rĩ, kana gũkuĩrwo mĩguongo-inĩ rĩ, ũthiĩ gũkũ. Adamu ndambire kũmuonia maindo. They were enough. Hawa was enough. Adam, Adam was enough. Ũguo arĩa mahikanĩtie rĩ, angĩkorwo nĩ nyũmba tũtarĩ tũraka na maũndũ marĩa mangĩ rĩ, I'm enough for you. I am. You are enough for me. Praise the name of the Lord. Nigetha tugirie mieke ino ya ngoma ya gutuma ni twarathimwo na ciana, na ciana ni kirathimo, no tutirahota kumarera na gikeno tondu ngoma ni ambire kuiya kiria gĩko gĩtũragio nĩ gĩkeno, gĩtitũragio nĩ indo. Indo nĩ ithiraga, gĩkeno gĩtingĩthira akĩrĩ Ngai. Ũguo rĩ, thĩinĩ wa kĩhiko twaka gĩkeno gitũ nĩ rĩrĩa ndĩrahota kũrĩha rent rĩ, rĩrĩa ndĩthukio nĩ mwĩrĩ gũtuĩke ndikũhota kũrĩha rent rĩ, ka tũtangĩgĩthamĩra kanyũmba kau kanini kana tũkambe tũgĩcoke gĩcagi ũrĩa COVID irambĩte gũtũcokia gĩcagi twĩna gĩkeno ĩ, akĩrĩ ithuĩ tũkarathimwo, akĩrĩ tũkambarario. Ini mbeca gũkorwo itarĩ mũhuko rĩ, atakĩrĩ kuga wĩ mũthĩni, nĩ mbia cithamĩire hangĩ na nĩ cicoka cicoke tondũ wĩra wa mbia nĩ gũthiũngũka. Economy yakagwo na mbia gũthiũrũrũka. No rĩu ũngĩkorwo ũrani judge na ũrĩa indo ihana, ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũngĩ wĩna indo icio angĩũka no ndunywo mũhiki. Tondũ angĩkorwo egwakwa nĩ tondũ ndĩna nyũmba ya ngoroba ĩmwe rĩ, ĩciakwa ĩcia gĩakwa cia ngoroba igĩrĩ ithatũ marĩ githĩ ndegũgĩthamĩra kũu irĩ, nĩegũthiĩ. No kũngĩkorwo twakĩtwo nĩgetha tũkenanagie ithuĩ enyewe, mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, twatuĩkire kĩndũ kĩmwe nĩguo Mwathani oigire. Ũguo tũrorania atĩrĩrĩ, what can make us more happy? Gũthiĩ holiday Mombatha nĩ gũtũ make happy? Tũtikĩambie gũ save nĩgetha tũbangĩre harĩa mawĩra maitũ megũhũthĩra na harĩa kĩgĩna gitũ gĩkorwo kĩiganĩte, tũkĩguthũke Mambatha, tũthiĩ twĩthambĩre, tũkenange, tũcoke tũcoke. No rĩu ũngĩkorwo atĩ wĩ wa comparison, gĩkeno gĩaku kiumanaga na ũrĩa biacara ĩhana, gĩkeno gĩaku kiumanaga na ũrĩa ciana cira perform, gĩkeno gĩaku kiumanaga na ũrĩa mũtumia atarĩ mũrwaru, maũndũ macio nĩ macenjagia, kana ũrĩa mũthuri ena opportunities cingĩthiĩ cinyihe rĩ, what would happen? It will crumble. No tũngĩakwo gĩtina-inĩ gĩa gĩkeno atĩ I am your joy, you are my joy, ũguo kinya wakinya wabici-inĩ rĩ, the joy. Niĩ rĩmwe ona kwĩ rĩmwe thiaga ngatonya wabici handũ hana, warora secretary ma wona wona ũrĩa akenete, ũkaigua na nĩ ũkũmũhoya maĩ ma dispenser yake na ndĩna makwa ma gacuba, no nĩ ũrenda woigue mũkĩarangia the joy. Gĩkeno nĩ contagious. No ũngĩ ta imagine ta rĩu ndĩ haha tũkĩaria ũhoro wa gĩkeno na ngorwo ndĩrakwĩra gĩkeno beti ti ithako, atĩ kĩ ti ithako. Gĩkeno ti ithako. Ti ithako gĩkeno. Ĩĩ, noguo ũrona andũ gũkũ makĩrũgarũga nĩ marĩcoka kũhorera tondũ gĩkeno ti ithako. Ti ithako. Ta rĩu ona tũngĩrora Facebook twakĩgũithia andũ marerorera tondũ gĩkeno kĩaga ona nduka-inĩ ũngĩenda kũgucia wateja matamathekie. Ta rĩu nona show ĩno yaku ingĩgĩtinda ngĩgĩikara ngĩũkaga tondũ wĩ mũkenu na niĩ riũ rĩikara ũkĩnjĩtaga tondũ nani ndĩ mũkenu, nao andũ arĩa maratwĩrorera ũkona nĩ akenu. Na arĩa ithano na twĩhe thũ cia gĩkeno, cia gĩkeno, cia the joy. Tauga kĩa mbere nĩ comparison, kwĩringithania. Kwĩringithania. Gĩa kerĩ rĩ, nĩ mehia. Tondũ the source of joy nĩ Ngai. Rĩu rĩrĩa wetukania rĩ, mehia makosaga guilt. No ndawa ya mehia rĩ is forgiveness. Wa repent rĩ, Ngai akũheaga gĩkeno rĩ thutha wa kwĩhia rĩ, gĩtagwo forgiveness. Rĩrĩa ũngĩheo kũrekerwo, nĩ ta mũndũ wĩna cira igoti-inĩ, athiĩte igoti-inĩ akerwo nĩ warekerwo, kana ũrĩa ũrakũ accusate akarũgama akoiga nĩ nda withdraw case tondũ nĩ tũracovire maũndũ mau outside the court. Mũndũ aiguaga gĩkeno because of forgiveness. Ũguo rĩ, ũrĩa wĩhĩtie na ũrĩa guilty rĩ, forgive. God is still available to forgive you. Ndũgetĩkĩre gũikara njera ĩyo ya guilt, njera ya condemnation. No ume thũ ĩno ya gĩkeno ĩtagwo sin ndĩkae gũgũikara hakuhĩ. Ũguo comparison, sin ndĩkae gũgũtua thũ ya gĩkeno. Ũndũ wa gatatũ is the material well-being. Angĩkorwo kũrĩ kĩndũ kĩoyaga gĩkeno kĩa mũndũ, nĩ rĩrĩa ndĩratwara mwana na nĩ ndĩrahotaga kũmũrĩhĩra cukuru, ngathiĩ kwaria na mwarimũ na ndirĩ nama ngarĩha rĩ. Rĩrĩa landlord oka, ndiramenya ira nĩ ndĩramwĩrĩte ũmũthĩ oke, rĩ ndiguona ũrĩa maũndũ mahana rĩu, ningĩ nĩoka ngarigwo ngũmwĩra atĩa. Ĩyo nayo nĩ thũ. Ũngĩkorwo gĩkeno gĩaku kĩnditaminagwo Nĩ maũndũ ũrĩa magĩrĩte rĩu rĩrĩa marĩgĩthũka, gĩkeno gĩaku nĩ gũthira gĩthiraga. Materials, maũndũ maya matatũ rĩ, ndũkae gwaka gĩkeno gĩaku igũrũ rĩamo: comparison, kana sin, sin kana material things. Ndũkae gwaka gĩkeno gĩaku kũrĩ maũndũ macio. Maũndũ macio moka rĩ, ũkamenyaga ĩno nĩ thũ ya gĩkeno gĩakwa. Ũguo rĩ, niĩ ndigwĩtĩkĩra kwĩringithania kana arũgamia mũtoko ũrĩkũ, kana arathamirie bamĩrĩ yake kũ, kana ndona thĩinĩ wa mĩtambo arombũka rĩ, niĩ ndigwĩ compare nake. Ũndũ wa kerĩ, niĩ mehia ona moka matikũnjoha. Mwathani ndekera, nĩ hau nĩ ndaigua nĩ ndateretha, hau ndoima njĩra-inĩ ciaku, Mwathani ndekera. Ũndũ wa gatatũ, indo kĩrĩa itarĩ, Mwathani, mũthenya wakwa wakinya nĩ ũkahe. Nĩ ndĩrahotaga kũrĩha rent, ũmũthĩ ndiahota kũrĩha rent, Ngai wakwa aria na landlord na ũnjiguithĩrie mũtumia na ciana. Nake mũtumia akoiga, nawe Ngai ũnjiguithĩrie mũthuri na ciana, nigetha gwabatarania gũthika nyũmba gathi kana gũthama, tũkorwo tũrĩ ona gĩkeno, tondũ nyũmba ĩyo ĩna gĩkeno. Ũguo mũthenya ũcio ũngĩ no tũgakenerera gũthiĩ gwitũ, tondũ jackpot itikĩrĩ o kuo, Ngai wa ihinda rĩngĩ ndakĩrĩ o Ndarĩ o kuo, kuo. Na rũciũ rwitũ rwĩho. Nĩkĩ kĩngĩgĩtũma tũkorwo tũtirĩ na gĩkeno, Betty? Ona twaria ngima na matharũ, bora twĩna gĩkeno. Twĩna gĩkeno. Tũgĩe na tũmenye rũciũ nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Amen. Wow. No. Ndiũĩ kana nĩ ũmũthĩ nĩ rwega ũmũthĩ nĩ gũkĩra rwega ira. Gũkĩra ira. Ndikuona tũgũthiĩ na mbere. Nĩ watwĩra wega mũno thũ cia gĩkeno, na mũndũ no acagũre. You make a decision and say, niĩ kuma ũmũthĩ ndĩikaraga ndĩ mũkenu. Gwĩ kwega, gwĩ kũru, ndĩikaraga ndĩ mũkenu. Yes, akĩrĩ guo twerwo nĩ maandĩko ma Ngai, ikaragai Ikaragai. Mũkenete hĩndĩ ciothe. Na apostle ũrĩa woiga ũguo rĩ, ũngĩmenya maita marĩa ohagwo. Mũndũ wagereire ruo rũingĩ mũno. Ĩni ne njera atĩ mainaga na Sira ndithĩtũthira rwĩmbo rũu, Paulo na Sira waliomba tatara me njera, magocaga makĩhoyaga kinya gũkahonoka mũndũ. Nĩ ũrĩa Ngai araikũrũka, tondũ gĩkeno gĩtingĩohwo. Andũ no mohe mwĩrĩ ũyũ, but God cannot be imprisoned. Ũguo wagĩa na joy, ndiũ kana nĩ ũkwenda tũthiĩ na mbere, ndĩraigua ta ngwambĩrĩria. Ũkũrĩ kina final remarks ũguo kwendaga kuga, nguhe ndagĩka 3 cia final remarks. Yes, gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga twĩke maũndũ marĩa mothe twĩkaga mũhuro wa riũa nĩ ũndũ wa gĩkeno. Percentage ĩrĩa nene ya andũ arĩa manathura mũtumia wa kũhikania, kĩrĩa marorete nĩ gĩkeno. Keno. Biacara-inĩ iria cianendia mũno nĩ gĩkeno kĩrĩa kĩanakorwo na the sales people, the marketers, biacara icio ciananeneha. Ona kanitha ũrĩa wanagucĩrĩria andũ aingĩ mũno nĩ kanitha ũrĩa ũkoragwo na pastor mũkeni na acio angĩ othe nĩ akeni. Itũra rĩrĩa rĩikaragwo mũno nĩ kũrĩa gwĩ gĩkeno. Na gĩkeno gĩkĩ rĩ, ta thiĩ ũrore thĩinĩ wa tũ slums, andũ makoragwo marĩ akenu nĩ ũndũ wa tũcohi twĩho tũrugagwo, tondũ ngoma amĩkĩte sure kwĩna kaũndũ kangĩ counter, counterfeit ya gĩkeno. Nĩkĩo ũigua andũ acio magĩtheka, makĩaria mĩario, ũkona gatũra andũ marathamĩra kau, tondũ kwĩna a fake joy, tondũ the original joy nĩ ĩhanĩte ta ĩkavĩtwo ĩkeherio, but it is still there. No tũkorwo na gĩkeno, na gĩkeno nĩ Ngai ũheana. Na gĩkeno kĩrĩa kĩama nĩ thĩinĩ wa wa Mwathani. Uga ũhoro, very good one. Na hĩndĩ ciothe woka, uma na kĩhoto nĩ atĩ ũtũrurumũraga na kũu thĩinĩ, tũkaigua twakwo, tũkaigua wega, tũkaigua twagĩa na hinya. Glory to God. Namba ya thimũ kwĩ mũndũ ũngiuga no ende gũtuĩka a blessing to you, kana mũndũ ũngĩenda kũhoya hamwe nawe, ona kana mũndũ ũngĩenda gũcera Victor's Church and Ministries. Voice of God. Voice of God, sorry. Victor's ndio yaimako. Voice of God Church and Ministries kũrĩa Kino 87, ũkĩgeithagia Pastor Leah Kinyanjui, my good friend. Aha, rĩu my good friend wa Betty nĩwe my wife, etagwo Pastor Leah Kinyanjui. Kinyanjui. Amũkĩra ngeithi ciakwa, nĩ twakũgeithia kuma gwa Gĩthima TV na ona arata akwa othe, even on Facebook, on TikTok, on Twitter, on Instagram, kũu guothe. Ngai amũrathime na tũtũre kwa Ngai. Kanitha witũ wĩ harĩa Kĩno, barabara-inĩ ĩtagwo Waiyaki Way, hau kanitha-inĩ, cukuru-inĩ wa Mama Ngina Primary School, hau opposite nĩho Voice of God Church and Ministry. There is a big signboard there. Woka no tũgũthoma na Ngai nĩ egũkũrathima. No mũthĩ tũkorwo na revival kuma 7 p.m. Namba yakwa ya thimũ ũngĩenda kũnjarĩria nĩ 0725 743 631, 0725 743 631. Na ũni follow thĩinĩ wa Facebook page, Pastor Kinyanjui Joseph, na thĩinĩ wa YouTube, Pastor Kinyanjui Joseph. God bless you. Ndaigua ta wateng'era hanini ũkĩheana namba. No ũmĩcokere kahora. Yes, namba yakwa nĩ 0725 0725 743 743 631. 631. Yes. Asante, Ngai akũrathime. Amen. Wacoka Kĩno 87, ũgeithie andũ a Voice of God. Voice of God. Yes. Na mũgĩe na very good revival. Amen. Na ũgeithie Pastor Lea Kinyanjui. Nĩguo. Na tunawalobotov. Thank you so much. Tunawapenda. Amen. Asante. Nĩnjũĩ nĩ wakena na wahingũka waigua gĩkeno nĩ kĩa goro mũno. Gĩkeno tũgathiĩ na mbere mũthenya ũngĩ nĩ ũndũ wa essence ya mathaa maitũ.